itanyiheire ithano cia mũtitũ wa Ngong nĩ cirerĩkanaire ũgwati-inĩ wa kwĩgwatĩrwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa mũkawa, nyũmba cia gũikarwo na gũkomwo nĩ agendi, rumu cia kũrĩra na cia aruti wĩra, o hamwe na ceceni cia agendi kwĩnogorera mwĩrĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Ona thengia wa riboti cia waki thĩinĩ wa mũtitũ wa Ngong gũtamba, rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS rũthiĩte na mbere na kũregana na ũhoro ũyũ, rũkiuga gũtirĩ njama ya kwĩgwatĩra mũtitũ ũcio ĩrathugundwo, amu mũigithia ũrĩa ũrakinyanĩria waki ũcio nĩ ahetwo marũa ma kũũtabania. Canyon Company Limited made a request to Kenya Forest Service for issuance of the special users license to construct an eco-lodge in Ngong Road Forest. An assessment was conducted and a technical report submitted to the management for decision making. The technical team recommendation was that the site measuring 5 acres was suitable for the establishment of an eco-lodge with minimal negative impact to the environment. Afitha a KFS magĩtabania mũcemanio na mũingĩ, maugĩte arĩa maramũrĩkana kũmenereria waki ũcio nĩ arĩa mendaga kandarathi ĩyo, ĩndĩ matiahotire kwĩgwatĩra. The proponent was unable to pay the requisite fees and charges for the issuance of the special users license to access the site and implementation of the project. Rũhonge rwa KFS rũkoretwo rũkiuga kũrakwo nyũmba 11 cia gũikarwo nĩ agendi, ĩndĩ riboti cia ũthuthuria wa NEMA cionanĩtie atĩ nyũmba 20 nĩcio irakwo mũtitũ-inĩ ũcio, na oho ũthuthuria wa NEMA wonanĩtie atĩ kwagĩrĩire gwakwo nyũmba irahũthĩra indo iramenyerera marĩa matũrigicĩirie, ĩndĩ ti nyũmba cia mahiga ta iria ciambĩrĩirie gwakwo. Ona thengia wa KFS gwĩtetera, afitha rũhonge rwa NEMA mathiĩte na mbere kuuga gũtirĩ mũigithia o wothe maheire marũa ma gũtabania waki thĩinĩ wa mũtitũ ũcio, amu gũtirĩ mĩhang'o ya ũngania wa mũingĩ yatabanirio, na koguo waki ũcio ũratabanio mũgarũ na watho, amu mũigithia ũcio ndaheirwo rũtha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.